You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ni Pastor GLADYS GITONGA mutandao-ini witu wa Pacific Waves. Ndi haha rucini rwa muthi ngigathiriria Jehova, ngianirira wega na utugi wake, ngirehe kiugo giake kuri athikiriria aitu othe a Pacific Waves, aria me guku diaspora yothe, ona aria me kure gwitu, nigetha Ngai witu areke tunyitane rucini ruru na twambiririe nake. Mwathani agocwo. Maandiko marauga atiriri ati ndugatangike ngoro angorwo ni wihokete Ngai. Koguo gikorwo ndwihokete Ngai ni kuri na gutangika kuingi. Ndirenda tuhoe unjitire andu maiganona na umere moke Pacific Waves na nigetha tuhote kuingira, tuhote kwaria uhoro wa gutangika ngoro na kwaga gutangika ngoro. Mwathani agocwo. Baba thiini wa ritwa ria Jesu rucini rwega ndi haha kiroko giki Mwathani ta ndungata yaku Murungu ritha. Mwathani uhuthire ta chombo waranirie na nie na andu aku Mwathani, ndahoya ureke meciria makwa mehere, Roho waku mutheru arute wira. Aya ni kiugo giki na njira iria ukwenda muthamaki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndagutia na ndakwambararia ciugo ciothe tukwaria Mwathani cihure maita kuri aria meguthikiriria na aria marigua thiini wa ritwa ria Jesu. Reke igie na biba yaku thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo. Last week twaragia uhoro wa gwitikia, na maandiko matwira ati ndugatangike ngoro akorwo ni witikitie Ngai. Gwitikia no nginya kwi muthii wa rugendo. Mwathani agocwo. Rucini ruru ri ndirenda kwaria uhoro wa riri, ndirenda kwaria uhoro wa gwitikio. Ndugatangike ngoro akorwo ni witigirite Ngai, ni witikitie Ngai. Last week maandiko magitwira tondu wa gwitikia Enoku agithie na mwiri ndonire gikuo. Tondu wa gwitikia Ibrahimu agitwarwo bururi uria twarirwo no gituika wake. Tondu wa gwitikia Habili akiruta igongona riega. Icio ciari ciugo cia last week. Mwathani agocwo. Naguo rucini rwa umuthi ri maandiko maria ndirenda tuthome nawe ri maandiko wanathoma wanaigua no ni maandiko mega. Ndĩrenda guthoma thiini wa John 14 kwanjiria hau imwe nginya 15. Mwathani agocwo. Rekei tuthome. Jesu akimera atiriri mutigatangike ngoro, itikiai Ngai ona nie munjitikie. Mucii kwa awari kwina cikaro nyingi, korwo ti uguo kuhana ri no anga ingiamwira ati ndathie kumuthondekera handu. No ndarikia guthie na ndamuthondekera handu ningacoka njuke ndimuiyire ndimutware gwakwa nigetha o inyue muikare o haria nie ndi. Mwathani agocwo. Na riri njira ya guthie kuria nguthie ni mumiui. Toma akimwira atiri Mwathani ithuĩ tutiui kuria urathie, tungihota kumenya njira atia. Nake Jesu akimucokeria atiri nie njira, ni uhoro wa ma na ni muoyo. Gutire mundu ungikinya kwi awa atagerete hari nie. Muhari wa 7 akorwo ni mumenyete ona awa na riri kuma riu ni muwi na ni mumuonete. Filipu akimwira atiri Mwathani tuonie thoguo na ni tukuiganira. Nake Jesu akimucokeria atiri Filipu ndoire na inyue ihinda riri riothe na nduri wamenya mundu nyonete nionete awa, niki gigugituma we unjire ndimuonie awa? We Filipu ndwitikitie ati nie ndi thiini wa awa nake awa e thiini wakwa. Maundu maria mothe ndimwirite ti nie ngoragwo ndirite, no ni awa uria ukoragwo e thiini wakwa niwe urutaga mawira make. Itikia ati nie ndi thiini wa awa nake awa e thiini wakwa. Mwarega uguo ri gitikie ni undu wa ciiko iria njikaga. Muhari wa 12 ngumwira naman ati uria wothe unjitikitie niageka ciiko ta iria njikaga, ona niageka ciiko nene makiria ma uguo, amu nie ndirathie kuri awa. Na riri
undu o wothe uria mukahoya thiini wa ritwa riakwa ningawika nigetha awa agocithio thiini wa Mũriũ. 14 mwahoya undu ona uriku thiini wa ritwa riakwa ni ndiriwikaga. Angorwo ni munyendete ni muri athikagira maathani makwa. Mwathani agoco ona korwo twathie yothe na mbere ni njega muno no ni undu wa time ni ngwenda wirikirie muraini wa 16 ri na nie ni nguhoya awa nake ni kumuhe muteithia ungi nigetha aturanie na inyue nginya tene na tene. Mwathani agoco Ngai arathime ciugo ciake nicio tukwariria muthikiriria wakwa wa Pacific Waves. Ihoya riakwa ni atiriri kiugo giki kiandikirwo nigetha tuthomage na ithuĩ twagithoma na twakĩaria ri Roho Mũtheru agakineana na njĩra ĩrĩa kwenda. Ngwenda tutwarane nawe ikinya gwa ikinya ni tondu niwe urerwo na ni nie ndirerwo no cio ngi haria ri. Mwathani agoco Jesu anyongereire mugambo nigetha ngwire na nguririkanie ni bathie no ri tariu ni ngiaria horo wayo ri ndamiugaga kana ndana miuga ta rwimbo tondu ndarutitwo ndi mwana. Mwathani agoco no hihi ri ndianataukirwo uria Ngai endaga ndaukire ndana miuga ta chorus kana ta rwimbo. Mwathani agoco no ru muthenya wa muthiri ndenda gukurehera no gurio ngwire atiriri Jesu hamwe nawe, Jesu hamwe nani na ari hamwe nani nawe ri aratwira atiriri ati mutigatangike ngoro itikie Ngai ona nie munjitikie. Mwathani agoco angikorwo ni umenyete Jesu Kristo witikie we na witikie Ngai. Mwathani agoco ni utatu mutheru we na Ngai we Jesu na Baba na Roho Mutheru ni utatu mutheru. Mwathani agoco mandiko makoiga atiriri uria wonete Jesu ni onete Ngai, uria witikitie Jesu ni etikitie Ngai. Mwathani agoco mandiko magakiuga atiriri mutigatangike ngoro itikia Ngai ona nie munjitikie. Mwathani agoco mutigatangike ngoro itikia Ngai ona nie munjitikie. Mwathani agoco mandiko magathi na mbere makoiga atiriri mucie kwa awari kwina cikaro nyingi korwo ti uguo kuhana ri no anga ingiakimwira ati ndathie kumuthondekera handu. Mwathani agoco wanjanagia thabari na Jesu riria wamwitikia, riria wahonoka, riria waikara thiini wa horo na agakorwo agikuumiriria tuguku guikara athire guguthondekera handu hari ugathie muikaranagie nake. Mwathani agoco urabatara kwitikia na kwenda Ngai na guikara kwa Ngai. Mwathani agoco athikiriria kwa Pacific Waves ngwenda gukwira atiriri terira ucio ngi no cio ngiingire FB uthikiririe uria ndirakwira na kiugo giki kiandikike thiini waku ati gutangika kuria witangikagira ri gutiri undu kungi guteithia tondu Jesu ni akananirie ndugatangike ngoro akorwo ni umwihokete. Agathie na mbere agakwira atiriri to kumwihoka gwigwika ni guthie arathie kana ni guthie athire guguthondekera handu. Nyumba iria twakaga nyonaga mundu agia giki rucio gatamani kiu kingi kinena nene mweri uyu ndungiiganira tondu wikwaguo no ni gwenda ngoro yaku iganire handu hamwe itikie Ngai etigane na nganja wihoke Jesu otigane na guoya. Mwathani agoco wona witikia Ngai, wona waikara kwa Ngai, watura wendete Ngai, ngoro yaku ndikamakio ni maundu ona ti ndwari ona ti kwaga ona ti kugia. Mwathani agoco ni uriikira handu uiganire hari Jesu Kristo. Mwathani agoco na wariki kuiganira hari Jesu Kristo ri thayu uri utaheanagwo ni mundu Jesu akuhe acokie akuhe kindu gitagwo favor grace ya Ngai kanatha cia Ngai uiganire hari witikio wa Jesu Kristo we ni ukinyete matuini ona uri guku thi. Mwathani agoco na mandiko gatatu raini wa gatatu kuiga atiriri no ndarikia guthie na ndamuthondekera handu ningacoka njuke ndimuiyire ndimutware gwakwa nigetha ona inyue muikarage o haria nie ndi. Jesu akira arutwo ake uguo ati ni athie guthondeka handu na ni akamagira. Ndenda gukwira atiriri ni witikitie Mwathani agoco ni witikitie Jesu Kristo ni araguthondekera handu
andu ni witikitie nama ati Jesu ni ari kugira ndiri ari kugira uri thi guturania nake mwathani agocwo ndukae kuohwo ni indo cia thi ndukae kuohwo ni ki kana ki o Jesu mandiko-ini mangi akaugokire gutigithukania mwana na nyina gutigithukania kwa mwana na nyina ti uhoro muhuthu ti uhoro muhuthu oro uguo no agiuka akimenya ati witikio ria magetikia ni ugatuma umwe etikie no mwarege nginya matukane mwathani agocwo takwira atiriri riria ukuna ni mwatwarana na andu na ni maga gutwarana nawe ni hari umwe wetikia no mwarega gwitikia kana witikio ria makuona naguo makona iti wa kawaida kana uguo gutire kuiguikana no tondu witikitie Jesu ri na ni wiwe wega ndungihenia Ngai na ndungihenia ngoma mwathani agocwo koguo thiine waku ni umenyaga witikitie Ngai kiwango kiriku ndaka gukwira atiriri muthenya wa umuthi ndi thiine wa Ngai thiine wa Jesu thiine wa Roho Mutheru ati no witikio tu uri gwotiti waku wa gukinya matu-ini mwathani agocwo no guo gutuma maundu maria mega Jesu eranire ugacamania namo mwari wa kana rauga atiriri na riri njira ya guthie kuria nguthie ni mumiui mwathani agocwo njira ya guthie kuria Jesu ari matu-ini ri mwaro na mwaro wa ithe witu ni umiui muthenya wa umuthi tondu Jesu niwe njira na niwe uhoro wa ma na niwe muoyo ni nginya ugerere kuri Jesu nuteithitio ni Roho Mutheru nigetha uhote gukinya matu-ini thabari ya matu-ini ni ya witikio thabari ya matu-ini ti ya indo thabari ya matu-ini ndingigurika na mbeca thabari ya matu-ini ndirabatara maundu maria manene uretha irabatara gwitikia mwathani agocwo na Jesu agakwira atiriri warikia kumwitikia ri ni egukuongerera maundu macio mangi wendaga ni egukugacirithia ni egukuhe kiria urenda mwathani agocwo mundu uria watuire haria miaka 38 ri aturite etikitie atiriri giki githima kia Bethisaida no kio ingiingira na hone mwathani agocwo na witikio wake wari hau na nikio imbiriirie muthenya wa mbere agithie mweri agithie mwaka agithie miaka aikinyia miaka 38 no tondu hau tiho acoreirwo mwathani agocwo ndaukwira ni hari nundu waku uria mwandike kirathimo kiu guteng'eranagia nakio ni hari haria kiandikirwo ni gwitikia na Jesu ni egugukora na ni egukuoya kindaya agukinyie kirathimo-ini giaku mwathani agocwo nigetha umurutire wira wi guku thi utanambata matu-ini mwathani agocwo aikimwira ya kibari witware tiga gutinda ukiingira mai-ini no tondu we witikio wake wari mai-ini amwiraga muthuri uyu njikarite haha no muraiko kojuga mai ni ndionaga wa kundwara na hindi Ngai ni amutumanire nigetha etware mwathani agocwo ndenda gukwira atia ati witikie Ngai biu utari na nganja kajiriri karia koragwo nako ira mwathani akeherie no uremwo no ira Jehova Ngai akwehererie na wona Jehova Ngai akwehereria uguikara wega uria Ngai arenda mwathani agocwo ari gwikagira maundu manene gukira maria ona we meciria mwari wa kirieri wa gatano kuga atiriri Toma akimwira atiriri mwathani ithuĩ tutiũĩ kuria urathie tungihota kumenya njira atia mwathani agocwo Toma atwaranite na Jesu ithuĩ ni guthoma tuthomaga uria Jesu ekire no Toma atwaranite na Jesu nikio ndaiga uhoro wa gwitikia na kwaga gwitikia mwathani agocwo ni kuri na kuguũrĩrio ni kuri na kuhingũrwo maitho ni kuri na kuona kiroho-ini mwathani agocwo Toma ri ari na Jesu na Toma ari na Jesu ri no agiaga nganja no ariganagirwo no agaga kuona nginya agikinya kumwira mwathani tuonie njira na Jesu niwe njira no ni ona nire nakanyuanira na Jesu witikio wake ndwambatite kiwango kumenya ndina Jesu ndina njira mwathani agocwo witikio uria witikitie uhonokio ro honokete no getikie Jesu no kamumbura reke ndukae kugia na njiri ati kwenda kundu thondekagirwo reke ndukae kugia na njiriri ati Jesu niwe njira niwe utheri na niwe uhoro wa ma na ni aritwaranaga nawe nake Jesu akimucokeria atiri nie njira ni uhoro wa ma na nie muoyo gutire mundu ugakinya kwi baba kwi awa atagereire hari nie mwathani agocwo Jesu akira Tomasi
nawe niguo ndirakwira muthenya wa umuthi mucio uria wa matu-ini Jesu niwe njira niwe horo wa ma na niwe muoyo na nduri hindi uri kinya he Jesu utoete witikio niyo bathie gugukua na nigetha uhote kugaya magai maria mekuria matu-ini uri guku thi magaikare magwetereire Mwathani Jesu aheo goci akorwo ni mumenyete ri kana angorwo ni mumenyete ri ni mumenyete ona awa na riri kuma riu ni muwi na ni mumuonete Mwathani agocwo ati riria warika thiini wa honokio ri na riria wetikiria Jesu atuike witikie Jesu ri Jesu ikare thiini waku na wikare thiini wake ri gutire kindu kimatu-ini utariguuragirio gutire kindu gikumuhuro ari utariguuragirio tondu ni uguikara ta Ngai no ni uriraga andu makau ni ateire mbao ta murorei wega ni athimwo wega atuheaga ndeto iriku Mwathani agocwo no wiri waragia uri wonaga kuri iguru kuhana uri ugureirio ni Jesu uri twaranite na Jesu uri mumenyete andu magukua magoikie muico matigirire ni makonina mecirie ni magoita mecirie ni akua Mwathani agocwo no tondu thiini wa Jesu matingihota gukuninukia matingihota gukunina tondu Ngai ari hamwe nawe gwenda gukwira atirire muthikiriria wakwa rucini rwa umuthi nduri undu ungika utari na Jesu nduri undu ungika utari na witikio na riu Jesu no arauga ati ni tumuwi reke tumumenye reke tumwitikie reke tuthie nake nigetha tuhote gukinya mucii wa matu-ini ndakwira ni kuri gwitikia na kwa gwitikia Filipu akimwira atiriri Mwathani tuonie thoguo na ni tukuiganira Mwathani agocwo matire maretikia ati uria wonete Jesu ni onete ithe matire maretikia uria arianire na Jesu ni arianire na baba matire maretikia oguo na ni warutu aria ari nao Mwathani agocwo ndoka gukwira atiriri nganja ti mehia no ni wagirwo ni kwiyuria atiriri uragia nganja niki na Jesu ariho Mwathani agocwo koguo tigane na nganja na njiriri itikia hatari itheru ati umenyete Jesu ni umenyete Ngai nake Jesu akimacokeria atiriri nduire na inyue ihinda riri riothe na nduri wamenya mundu wothe unyonete nionete awa niki gigutuma we unjire ndimuonie awa tondu ni amaheaga uhoro ni mariaga me hamwe ni monaga ciema iriekaga na ni ameraga we niwe muru wa Ngai no matietikagia ati mamuonete ni monete Ngai Mwathani agocwo ndoka gukwira atiriri kiugo kiria giothe thomaga Biblia-ini kiugo kiria giothe uthikagiriria mahunjio maria mothe uthikagiriria ndenda gukwira atiriri ndukae kugia na nganja matigatuike matuhu ndukae gwitigira tondu gwene yerithia ndukaremwo ni guthie rugendo Mwathani agocwo andu aria mewitikio Ngai amahuthagira na njira nene Ngai amagitagira na njira nene tondu witikio ucio ri ni ugutuma moime maundu-ini na iundu-ini na mone Ngai Mwathani agocwo ndenda gukwira ati muthikiriria wakwa rucini rwa umuthi ndenda gukwira atiriri Ngai uyu ni Ngai ni akwendete ni anyendete Ngai uyu ni Ngai na arauga atiriri ari othe makamwitikia matigotigwo mathina-ini mwari wa 13 arauga atiriri na riri undu o wothe uria mukahoya thiini wa ritwa riakwa ningamwikira nigetha awa agocithio thiini wakwa nie ingiamba kuhoya witikio Mwathani agocwo witikio murumu witikio mwega witikio tari nganja witikio wina hinya tondu wagia na witikio ri nduri kindu takagia Mwathani agocwo tondu uguo niguo Jesu arauga kiria giothe mukahoya ri ningamuhe mukahoya baba thiini wakwa na riri undu wothe uria mukahoya thiini wa ritwa riakwa thiini wa ritwa ria Jesu ningawika nigetha awa agocithio thiini wa murio Mwathani agocwo wehetwo nginya njira ati undu uria wothe ukarugama naguo no uhoe thiini wa ritwa ria Jesu baba wa matu-ini ni akawika nigetha agocithio thiini wa murio Mwathani agocwo hihi ni uremagwo ni kuhoya ni uremagwo ni gwitikia hoya witikio no ndure wothe ukahoya awa ni akawika thiini wa ritwa ria Jesu muhoyaga undu ona uriku thiini wa ritwa mwahoya undu ona uriku thiini wa ritwa riakwa thiini wa ritwa ria Jesu ni ndiri wikaga haleluya
imagine we muhe nginya uri ogwika ikinya gwa ikinya thoma kirikaniro mundu wa Ngai hoya ogurio hoya witikio hoya kumenyana na Ngai wega nigetha uhote guthie na mbere ndagika ciakwa ni nini itigarite ithano na riu ni nguthoma kiugo kia muico kirauga atiriri angikorwo ni munyendete ni muri athikagira mathani makwa ririkana mathani ma Ngai thoma kirikaniro nigetha umenye na nigetha wathikagire mathani ma Ngai na nie ni nguhoya awa nake ni akuhe muteithia ungi nigetha aturanie na inyue nginya tene na tene. Imagine kuma kianjiriria giaku nginya tene na tene nigikabe ni wendo wa Ngai nikihithio hitho-ini wa Jehova ati we nowe uraga gwitikia we nowe uraigua guoya we nowe ureririra. Ndirenda gukuria atiri muthikiriria wakwa ona korwo weririra ri no wiruta rute kana no wiyongerere mwathani agocwo maundu macio ndungika no uria wakumbire ri niwe wina spare parts ciaku tanjira atiriri ona korwo we murwaru we hau thibitari ndurahota gwika undu itikia Ngai na Ngai ni egugwikira. Mutumia uria wauraga akiona ndari na bathi ndangihota kuona njira no agitikia tondu ndingimera matingijigua ona matingithikiriria fa Jesu ndeithia hutie nguo yaku na ndahutia ni nguhona. Witikio ona tari muhoere akihutia garment ya Jesu na akihona na tondu na akirauga thiini wake maundu mothe ni mekugacira akigwa ni kuri na hinya wa muma na hinya ucio ni wekondu nake mutumia akiyaria. Mwathani agocwo we hoya ona tia gutinda ukira andu wihithe uhitho-ini wa Jesu Kristo wihithe witikio-ini wa Jesu Kristo na wana warikia kwihitha witikio-ini ucio ri Ngai ni egukurathima na Ngai ni egugwika wega na ni ndiu kiri urahoya no ni gwenda hoye na witikio ni gwenda tuhoye nawe we muthikiriria wakwa wi hari uri tondu ona ni ndia hanaga uu ndiagite na witikio kiwango kiria ndina kio na no ndirahoya kuongererwo na tondu ni njiritwo uguo ati na ni nguhoya awa nake ni kuhe muteithia ungi nigetha aturanie na inyue tene na tene. Mwathani agocwo muteithia ungi oke thiini witu na niwe Roho Mutheru aturanie na ithui nginya tene na tene. Urarega muteithia niki nukuhota wi wika thogora ino ya matu-ini no uthie ndungihota no Jesu ni atuhoeire agituhoera uri uri tuteithagia aturanie na ithui nginya tene na tene. Ndoka gukwira atiriri niwe ucereirwo niwe uhingite mirango niwe wagite gwitikia ndukaineinio ni maundu maria uragerera ri ni magerio na wahituka kigeranio kiu ri Ngai ni egwika uria agiriire ni gwika. Mwathani agocwo ndirenda gukwira ati rucini ruru ati we utetikitie witikie we utahonoketie urathikiriria we hau Facebook-ini uranyona we hau urathikiriria na nduri uretikia Jesu ni kwenda gukwira ni ugwati munene muno tondu riu nduri na kindu winyitiriire korwo wihoketie aciari no mage korwo wihokete bururi no wage korwo wihoketie mandiko maroiga mwihoki wa mundu wa thi ni murume. Mwathani agocwo koguo wihoke Jesu witikie Jesu na Jesu witu ni egukurathima. Wi hau muthikiriria wakwa na wina mathina ndirakuona ni uranyona itikia aone Ngai uriekaga na Ngai ni egugwikira. Wi hau murata wakwa ni ukinyitio muico ni utwaritwo igoti-ini Jesu atuheire muteithia nigetha wetwo macira-ini akarugama hau agagutetagira ucio niwe Roho uria uguuranagiria uhoro wa Ngai. Muteithia uria tuhetwo niwe Roho uria uguuranagiria uhoro wa Ngai. 17 andu athi matingihota kumwamukira amu matimuonaga ona kana makamumenya indi inyue nibo muwe tondu aturanagia na inyue ona thiini wanyu. Hallelujah. Ucio ni mundu uria witikitie Ngai, ucio ni mundu uria muhonoku. Roho wa Ngai aturaga thiini witu na atwaranaga na ithui. Niki kiratuma urega igai ria goro uu? Niki kingituma wage gwitikia Ngai agwikire maundu maria ureciria matingikika? Mwathani agocwo ngwenda wi hari uri reke tuhoe na witikirie Ngai undu uria winaguo. Nie ne joni ukaruta woira nie de messenger ni message ndirakinyia na ne ndiramenya Ngai ni egwika na Ngai ni haririirie nigetha gwikire nigetha agocagwo
na ritwa riake ria bararagio nawe ri amukira na witikie na Ngai witũ negũgwĩka wega. Rekei tũhoe na nigetha tũhinge cũitũ ya gũkũ kwa Pacific Waves wa Kwenjera Kiugo nginya tũkinyĩrĩre indo iria ciĩ citũ tondũ Ngai nĩatwendete. Hallelujah. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Muthamaki wa thamaki, kigongona kia matu-inĩ, rucini ruru rwega nĩ twagũtĩa, rucini ruru rwega nĩ twakwambararia, rucini ruru rwega nĩ tuga we Ngai, rucini ruru rwega Mwathani twakũgoca, twagũtĩa twakena nĩ tondũ waku, nĩ watũhe kũũmĩrĩria na gũkwĩhoka makĩria, nĩ watũrikarikia harĩa wĩtĩkio witũ tekũrikĩte, nĩ watwĩrĩra maũndũ manene, fuatana na andũ arĩa matarĩ ahonoku mahonoke, kinyĩra andũ arĩa matetĩkĩtie magwĩtĩkie, kinyĩra andũ arĩa mena ndwari na wĩtĩkio ni unyihite owambararie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũmahonie nĩgetha rĩtwa rĩa Baba rĩgocithio gũkũhĩtũkĩra Jesu Kristo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, maandĩko maku matwĩra ũndũ wothe tũgakũhoya twĩ thĩinĩ waku na rĩtwa rĩaku Baba nĩakawĩka nĩgetha rĩtwa rĩake rĩgocwo. Mwathani twakwambararia na twakũnenehia, tũkĩmenyaga nĩ ũgwĩka maũndũ manene, tũkĩmenyaga nĩ ũkũhonia arwaru, arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa nĩ ũkũmahe, arĩa maorĩte kwao nĩ ũkũmacokia, mĩciĩ ĩrĩa haraganĩte nĩ ũgũthondeka, ciana iria iremete nĩ ũgũciĩka wega, maũndũ marĩa mothe matagĩrĩire nĩ ũkweheria kũrĩ ũrĩa wothe ũgwĩtĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Watwĩra tũtĩage maathani maku, Mwathani tũteithie, Jehova Ngai tũteithie, tuongerera wĩtĩkio, tuongerera hinya, tũhote gwĩka ũrĩa we wendete twĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nacio irathimo iria tũrĩtio tũigĩire, Mwathani ũrauga itirĩ iroywo, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na irathimo ciandĩkĩtwo o rĩtwa rĩa mũndũ. Hingũrĩra andũ aku macikinyĩre nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra gĩtĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rathima media ĩno Mwathani, theremie media ĩno Jehova, theremie wĩra waku Ngai wa matu-inĩ, mekĩre maũndũ marĩa mothe Ngai witũ makũhoete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani nĩgetha nao mathiĩ na mbere, magĩe na hinya gũgwĩtĩkia, kũrũgama, gũkuoya Jehova Ngai, magagũtwara kũrĩa wagĩrĩire, makongerera andũ aku mĩgambo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra gĩtĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega kiumia gĩkĩ, wĩtĩkie Ngai ũtarĩ na nganja, na Ngai nĩegũgwĩka wega na weherie nganja biũ, na Sunday gĩkinya nĩ tũgakorwo tũkĩarĩrĩria ũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai witũ akenda twarĩrĩrie. Bye bye, Ngai amũrathime, Ngai amũtũrie. Amen. Scriptures are a mystery that requires revelation, and a true revelation. You cannot read scriptures as a novel or a newspaper. Scriptures testify about Christ, the Word, the vision, and the master plan of God. Pacific Waves Television presents Minds of Truth program, a program that looks forward to revealing the mysteries in the scriptures so that the wisdom of God can be known to people. For example, what is the mystery behind John chapter 1 verse 1 and 2, which reads, "In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was with God in the beginning." What do you understand about the covenant box? What do you know about the meaning of the gates of Jerusalem? The truth lies at Minds of Truth show, hosted by anointed servants of God. Tune into Pacific Waves Television. Stay tuned.